senza gli altri. Thiku imwe thutha wa kuhuruka kwa Baba Mutheru Francis, riu mathiko make ni mararirio gukanahanika mucii-ini munene wa Vatican muthi wa Jumamothi. Mwiri wa Baba Mutheru utanyitwo kurutwo cikaro-ini cia Casa Santa Marta, kuria uri umuthi na utwarwo kanitha-ini wa St Peter's Basilica muthi wa rucio thaa 3 cia rucini. Ni utafaniri igongona ria gucenjia kuma mwiri-ini kana Rite of Translation ria rigatongorio ni munene wa makardinali kwa ihinda riri uria uri ngathi ya Kamelengo Cardinal Kevin Farrell. Thutha wa igongona riri mwiri ugacoka kurorio kanitha-ini wa St Mary's Major Basilica kuria ukerorerwo ni muingi nginyagia rucini rwa muthenya wa Jumamothi kuria ugatafaniri igongona ria mathiko rigitongorio ni Cardinal Giovanni Battista Re agiteithiririo ni makardinali angi. Mugaro na aingi a Baba Mutheru aria makoragwo makihurukio kanitha-ini munene wa St Peter's Basilica, Baba Mutheru Francis aracagurire gukanahurukio kanitha-ini wa St Mary's Basilica kuria no Baba Mutheru atandatu mahurukitio nja ya St Peter's Basilica. Kurigana na mawatho maria maramataga kanitha wa Gatoreki hindi ya gikuo kia Baba Mutheru, kanitha wa Gatoreki thĩ yothe gukorwo ihinda-ini ria macakaya kwa ihinda ria thikũ 9 kuria mathiko make mabataire gutafanio ihinda-ini ria thikũ 3 nginyagia thikũ 8 kuma muthenya wa gukua gwake. Haha ni wanjuririe nginya ritwa. Kurigana na Father Peter Githinji uria wanakorwo akinyitanira maundu-ini matiganite na Baba Mutheru Francis, na yango ya gucagura Baba Mutheru mweru ibatie kuhanika kwambiriria thikũ ya 15 kuma kuhuruka kwa Baba Mutheru Francis, kuria cardinals matakirite igana ria 20 na ria matakirite ukuru wa miaka 40 na makanyita itemi. Undu uria utafanagio na njira ya thiri muno, aria othe makanyita itemi makibatarwo kuria mwihitwo wa kuiga thiri. Ni nyamu ndikiru muno itagwo Secret of Conclave thini wa kanitha itagwo Sistine Chapel. Kuona mundu mana maragio na nginya turaria na memerekia na guku makuga no ngitwika no hana ta ngitwika macio mothe no kuigerereria ikoragwo ri undu wa hitho nene muno. No aria magirirwo kana ari mundu kuriti kiuri kiu ara magirirwo ni guthie Conclave kana Sistine Chapel makorwo mari cardinal ta igana ria 20 uria mathuragwo no undu wa hitho. Ona gutuika mutaratara uyu wikagwo na thiri nene, riboti irerekereirio ni thukuru wa College of Cardinals imurikite cardinals 22 gukorwo ario magiriire muno kwitahitanira giturwa giki. Ari ni hamwe na Jean Mark Avelin wa miaka 63, Joseph Tobin wa miaka 72 kuma bururi wa Amerika, na uria koretwo muharini wa mbere kuhuranira ihoto cia andu ahura umwe undu mwe na thami. Kuria nake Juan Jose Omela wa miaka 79 kuma bururi wa Spain uria koretwo akiregana na ciiko cia uruti wa nda onake ekiritwo itari-ini riri. Dogo njiro yumaga hindi ria votes ciaga gukinya 2/3 majority. No cia cigagicino cimne-ini kuri substance ikagirwo maratathi macio makauma me mairu nigetha andu mena guku outside world mamenye. No riria votes ciakinya kana kuoneka uria wa fiu ni athurwo na ni athurwo na kura iria ciagiriire na maundu maria metagirirwo ni kanitha wa Gatoliki. Agi aria marorereirio na njira nene hamwe na Muitaliano Pietro Parolin wa miaka 70, Peter Erdo wa miaka 72 kuma bururi wa Hungary, na kuria itarire ningire kuruhanitie Cardinal Peter Turkson kuma bururi wa Ghana uririkana gukorwo arari muthiriti wa hakuhi Baba Mutheru Francis no rio kageria kuingira itari-ini ria Baba Mutheru wa mbere kuma gitaro kia Africa na Baba Mutheru wa keri kuma nja ya gitaro kia Ruraya. Kuri andu mandikaga nginya eciria kanitha muno wa theology mametaga papabili ni kuga mundu uri ugitwika ni secret ona rege meciragiria tio matwikaga kuri quality cire iroragwo no tugaga ni muo mutheru kana ni mahoya maria mambaga kuga na congress ire mekaga micemani ire mekaga ni mugetha mone no mwagiriru wa gutambia witikia wa kanitha wa Gatoliki wina rwendo na muno makiria wina winyihia. Hari ni Kameme TV retoroko ni Bataru wa Mwage.